Icera-inĩ rĩa munini wa President Kithure Kindiki kaunti-inĩ ya Nakuru Jumamothi hareranĩire waki wa barabara nene ya kuma mwena wa Rironi guthie Mau Summit ni ukwanjĩrĩria mweri-inĩ uyu wa kanana. Mmejua tunapanua hii barabara ya kutoka Rironi kukuja Nakuru kwenda Mau Summit. Tutaanza hivi karibuni, we are almost ready. The contractor is ready. We will break the ground in a few weeks ili tupanue hii barabara ambayo itakuza uchumi wa Nakuru County na sehemu ambazo siko katika sehemu hiyo. Ni ndeto ĩrĩa yarahũrĩte mwĩhoko kũrĩ ahũthĩri a barabara ĩno ĩrĩa gwakwo kwayo kwĩranĩirwo kwa ihinda inene, makĩũria waki wayo wanjĩrĩrie narua o ta ũrĩa kwahotekeka. Aya nĩ amwe a ahũthĩri a barabara ĩno kuma Gĩbunja mwena wa Moro. Kindiki ciĩranĩro icio cia kuatwĩrire cia mũico wa mweri wa mũgwanja nĩ tũtwarĩte marũa nginya kũria wĩra wa matereba. Tiga gũtũiga ũguo tũigĩte, tũrenda tũkorwo twĩ wĩra. Rĩu nĩ tũngĩhoya thirikari itũ ĩrore barabara ĩno oro na ihenya, tondũ ikuũ tarĩu na hena mwanake ũragũthĩirwo harĩa tũhetaga Soko Makonjo na nduthi ũtukũ, no nĩ ũndũ wa barabara gũkorwo ejeke. Maugite wona waki wa barabara ino warika, mitino ya barabara ĩrĩa ikoretwo ikionekana mahinda kwa mahinda na makiria mwena wa Gĩbunja, Sachangwan na Salga nĩ kunyiha hamwe na kunina muhatikano wa ngari ũrĩa ukoragwo barabara-inĩ ino. Marauga mwaka ũcio wanjĩrĩria nĩ ũkũhingũra mĩeke ya mawĩra na njĩra nene, makienda kĩranĩro kĩa waki wayo gĩkinyanĩrio. Tena bila barabara tu ndio barabara tupewe job nzuri. Watu soka Nairobi na huko ofisi akuja tuseme ati ndio kusema ahũthĩri a barabara ĩno maugĩte gĩkeno kĩao nĩ kuona barabara ĩno ĩkĩaramio nĩguo mũhatĩkano wa ngari oro ũndũ ũmwe na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩingĩhĩte mwena ũyũ ĩkorwo ĩkĩnyihanyiha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma barabara-inĩ nene ya kuma Rironi gũthiĩ mwena wa Mau Summit Gĩbunja kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.